Itu ria kieha nĩrĩo rĩhumbĩrĩte itũra ria Kahuho Kabete thutha wa nĩnĩmbĩ cia mwaki kũmundia nyũmba igĩrĩ na gũcina ciana ithatũ iria ikuĩrĩire kuo. Mtoto mmoja miaka 10 anaelekea miaka 14, mwingine miaka 2, mwingine miaka 5. Sasa these are innocent souls. Ona gũtuĩka kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩrakũrĩkana, kũrecirĩrio mwaki wa gas ĩgũtigĩtwo ĩgĩakana nĩguo ũtambire na kũgwatia nyũmba ici, no borithi nĩ mareka ũthuthuria. Komanda wa borithi Kabete Anthony Mbogo niwe wĩkĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ na kũria mũingĩ ũrĩa makĩte hakuhĩ na barabara kwaga kũhatĩka kũrĩa ngari igeragĩra nĩguo mũtino waumĩra ngari cia gũthara mĩtino ikahota kũingĩra na ihenya. We had a challenge of the fire brigade vehicles getting to the compound due to the roads linking from the main road to the houses. I would like to ask the farmers on those sites to make sure that their roads are well maintained and they don't encroach the roads, so that when these accidents do happen, the fire brigade is able to rush to the scene. Kũngĩ nakuo itũra-inĩ rĩa Ngeca Limuru, mũthuri wa mĩaka 93 nĩahĩrĩire gwake nyũmba kĩroko na akua, kũrĩa gũkinyĩria rĩu kĩhumo kĩa mwaki ũyũ gĩtirĩ kĩramenyeka. Njokerie thigari ngatho tondũ rĩrĩa ũhoro wa mwaki twĩrirwo nĩ tũgĩtũmanire na mwaki wahorio na ihenya, no unfortunately tondũ arakĩrĩ mũrwaru mũthuri ũyũ nĩakĩhĩire na atuĩka wa gũtũtiga. Kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa mĩtino ya mwaki kaunti-inĩ ya Kiambu, mũingĩ nĩwendekithĩtie thirikari ya kaunti gũtacũkia makinya marũmu ma kũhĩtana na mĩtino ya mĩaki rĩrĩa yaumĩra. Now and then tuna mĩtino ya mwaki na ta county government ya Kiambu nĩ ngũria governor nĩ ta mĩaka 2 mĩthiru kuma rĩrĩa twamũhoire thima moto station ya fire brigade gũkũ Kabete, agĩtwĩra nĩ egũtũhe within 2 weeks na ciumia 2 ciagĩthirire tene. Rĩu twĩna mĩaka 2 tũtingĩgĩtuĩka o mũthenya tũkona mũtino tũgoka kũheana pole, tũkaheana kĩrĩa kĩrendekana na tũkariganĩrwo nĩ wĩra ũrĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩruta sisi wenyewe. Kwa thirikari ya kaunti nĩ kwenda ĩkĩre bidii, ĩkĩre thima moto harĩa hothe hagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.